Mwathani agocwo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Rwimbo no rugwica kuinika. Ithe tiguo. Ndarama icio ni cianikwo tondu ni ngumunengere ndagika 30 8 na nuthu. Mwathani agocwo. Amen. Cigukorwo ci cia gugoca Mwathani. Koguo ni ngukorwo ona mundu uria kuheaga githomo ekugaya kwa ihinda riu. Mwathani agocwo. Amen. Thaa 8 ciakinya na nuthu tunengere andu ndagika 30 magoce Ngai aria mendete kugoca. Ithe tiguo. Na Ngai witu ni guturathima na twike maundu mega. Riu ndirenda kurutana ndagika nini muno. Ndirenda kuhuthira ndagika 20 kana 30 jarie maundu matiganite. Mwathani agocwo. Amen. Niĩ rĩrĩa Ngai anjetire na kĩnjĩra thiĩ ngahunjĩrie andũ, ndanjĩrire ndũmagĩrĩre ũrĩa andũ marutanaga kũndũ kũrĩa kũngĩ. Anjĩrire ndũmagĩrĩre ũrĩa we arĩndutaga na ũrĩa arĩnjĩraga njĩke noguo njagĩrĩrwo gwĩka. Mwathani agocwo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Hĩndĩ ĩmwe Ngai athurire mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ akĩmwĩra nĩ ndagũtua mũthamaki ũthamakĩre andũ akwa Isiraeli. Mwathani agocwo. Amen. Na ũrũmagĩrĩre mawatho makwa ta ũrĩa ndĩrĩkwathaga. Bwana asifiwe. Na Ngai nĩ arĩtie tene akoiga atĩrĩ mũtikanoragane. Mwathani agocwo. Amen. Tondũ mũndũ ũrĩa ũkoragana nĩ agatuĩrwo itua rĩũru mũno. No Ngai akĩra mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ araũka rĩu ũthiĩ ũkorage Amaleki ũmorage othe na ndũgatigie mũndũ. Nĩ tondũ nĩ mekire ciana cia Isiraeli ũru hĩndĩ ĩrĩa maumaga bũrũri wa Misiri. Tondũ Ngai nĩ endaga kũrĩhĩria ciana ciake Isiraeli, nĩ endaga marĩhĩrie. No nake mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ hĩndĩ ĩrĩa athire agĩkora ciana cia Keni, akĩra ciana cia Keni eherai gatagatĩ ka andũ a Amaleki tondũ inyuĩ nĩ mwekire ciana cia Isiraeli wega hĩndĩ ĩrĩa ciaumaga bũrũri wa Misiri, inyuĩ mũtikũragwo. Akĩrekereria ciana cia Keni igĩthiĩ. Mwathani agocwo. Agĩcoka rĩu ciana icio cia Amaleki. Mwathani agocwo. Amen. Akĩmathiũrũrũkĩria na Ngai akĩrehe ũhotani akĩmataha akĩmoraga othe. No agĩtigaria mbũri iria ciarĩ noru tũrĩa tũhĩnju agatũraga. Mwathani agocwo. Iria noru agĩtigia na ng'ombe na agĩtigia tumia. Mwathani agocwo. Arĩa athaka tondũ Ngai ugĩte atĩrĩrĩ mũngĩgathiĩ mbara-inĩ mwĩthigari mũthiĩ mũnyite irĩtu athaka. Mwathani agocwo. Ũngĩkenda gũtua ũmwe mũtumia waku nĩ ũkamũtua. Mwathani agocwo. Koguo nĩ matigirie airĩtu athaka a Amaleki. Mwathani agocwo. Magĩcoka magĩtigia Agagi mũthamaki wa Amaleki. Ndamũragire. Rĩu Ngai akĩarĩria mũndũ ũgwĩtwo Samueli akĩmwĩra atĩrĩrĩ araũka na ihenya nĩ tondũ nĩ ndĩrerira gũthura Saũlũ atuĩke mũthamaki wa andũ akwa. Na mũndũ ũgwĩtwo Samueli akĩrĩrĩra Saũlũ mũno akĩhoya Ngai ũtukũ wothe. Bwana asifiwe. Akĩmũthaitha nĩgetha etĩkĩre Saũlũ athiĩ na mbere na gũthamaka. Akĩmwĩra nĩ ndĩmũregete. Thiĩ nĩ tondũ ndangĩtuĩka mũthamaki wa andũ akwa. Nĩ ndĩthuurĩire mũndũ. Mwathani arogocwo. Ũrĩa ũkanjiguaga na ũrĩa ũkanjathĩkagĩra na ũrĩa
mothe maria me ngoro-ini yakwa. Mwathani arogocwo. Amen. Uthi itura ria Bethlehemu kou ni ugathi ukore uingire nyumba ya Jesse kwina mundu ndithureire thiini wa nyumba iyo. Mwathani agocwo. Ukamuitiriria maguta atuike muthamaki na thaisi uthi ukamutunge tondu athiete kundutira magongona rauga magongona nimo mangenagia. Mwathani arogocwo. Tondu athiete kundutira magongona thi ukamutunge warie nake Samueli agithie rucini ruu tondu Ngai niauga ni aregete Saulu agithie agitunga Saulu. Mwathani agocwo. Amutunga Saulu ririo onire Samueli agikena muno tondu niwe Samueli niwe wamutuite muthamaki. Mwathani agocwo. Agikena muno akigwa canja mukite ngoro akikuhiriria Samueli akiuria atiriri niki gituma utigarie mundu uyu. Bwana asifiwe. Akimwira hau goto-ini tiga kunjariria uguo mbere ya thigari ciakwa. Bwana asifiwe. Tiga kunjariria uguo mbere ya thigari ciakwa tondu ni kuigwa ni kuona totarahe gitio. Mwathani arogocwo. Ndio Samueli agikirakara akioya ruhiu rwa njora agitheca agaginda. Mwathani agocwo. Agitheca muthamaki wa Malekida akimuraga. Arogocwo Mwathani. Agicoka akiuria atiri niki gituma urege gwathikira Jehova. Akiuga atiri andu ni mamanemire manjirire ati twagirirwo tutigarie mburi nigetha tuthi tukarutire Jehova Ngai waku magongona. Kiuria atiriri anga Jehova akenagio ni magongona gukira uria mundu athikagira Jehova. Mwathani akenagio ni magongona gukira uria mundu akimwathikira. Mwathani ndakenaga ni tondu wa mundu uria utathikaga. Mwathani agocwo. Kwaga gwathikira Mwathani nita rihia ria uraguri. Mwathani agocwo. Kwaga gwathikira Ngai nita mehia makuragura. Nita we murogi, nita we muici, nita we muragani, nita we mundu muru muno. Kurega gwathika tu. Mwathani arogocwo. Kuigua Jehova ni kwega gukirite kumurutira igongona ria njino. Bwana asifiwe. Kumuigua na kumwathikira na kurumirira kira giake uria gwathite wike ni kwega ni tondu gukirite kumurutira igongona ria njino. Arogocwo Mwathani. Na koguo gitumi giakwa gia kwaria ciugo icio ndirera kuciaria niki ni tondu Ngai ni athanite. Mwathani agocwo. Na akaria na kira giake nikio twarirwo kurumirira uria gitarie. Arogocwo Mwathani. Kira kia Mwathani uria gitarie niguo twagirirwo gukirumirira gitarie. Na Ngai witu no guturathima na twike wega. Agocwo Mwathani. Andu aria metagirira Mwathani matiri hindi magaconoka. Aria meiguaga mugambo wake matiri hindi makahingicwo ni kindu ona kimwe guku thi. Na riu gitumi kiu nikio kiratuma njarie uhoro wa Bathaka ya Mwathani. Arogocwo Mwathani. Bwana asifiwe. 12 yugite atiriri thiini wa ibuku ria Thama. Yugite atiriri hindi ria Jehova aririe Musa na Haruni nigetha marute ciana cia Israeli kuma bururi wa Misiri. Amerire atiriri mweri uyu niguo ugutuika mweri wa mbere thiini wa miaka yanyu yothe. Mweri uyu riu niguo ugutuika mweri wa mbere koguo ndwari mweri wa mbere wari mweri wa gatagati ka mwaka. Akimera tuai mweri ucio mweri wa mbere thiini wa mieri yanyu yothe. Thiko ici turekerekeaga Bathaka tucerekeaga Bathaka ri no we ni ri Bathaka yagirirwo gukorwo iri mweri wena. Mwathani agocwo no nie ni ndaregana na uhoro ucio tondu ni njititwo tio metitwo. Mwathani agocwo ni kuregana na uhoro ucio. Njuge mweri wa mbere niguo mweri uria wagirirwo gukorwo wi mweri wa gukungwira Bathaka. Mwathani agocwo tutiagirirwo gukungwira Bathaka mweri we gatagati. Kiugo kia Ngai kiugaga thiini wa ibuku ria Ndari 9 yugite atiriri. Ndari 9 nguthoma na ihenya muno. 9 yugite atiriri nake Jehova akĩĩra Musa kũu werũ-inĩ wa ũcio wa Sinai mweri-inĩ wa mbere wa mwaka wa 2 thutha wa maima bũrũri wa Misiri akĩmwĩra ũũ atiriri ciana cia Isiraeli nĩ ikarĩa gĩathĩ gĩa Bathaka o ihinda rĩakĩo rĩrĩa rĩtuĩtwo rĩakinya mũthenya wa 14 wa mweri ũyũ hwaĩ-inĩ gũtanatuka nĩguo mũgakĩrĩa o ihinda rĩakĩo rĩrĩa rĩtuĩtwo rĩakinya
kinya na nĩ mũgakiria o ta ũrĩa cia watho wake wa kũrũmĩrĩrwo itariĩ ona ta ũrĩa mĩtugo yacio yothe ĩrĩa ĩtuĩtwo ĩtariĩ. Nake Musa agĩkĩra ciana cia Isiraeli agĩciĩra itabarĩre ũrei wa gĩathĩ kĩu kĩa Bathaka. Bwana asifiwe. Amen. Mweri wa mbere mũthenya wa 14 nĩguo Ngai aririe na Musa. Ketorore iyo ndiragweta Mwathani agocwo tondu mundu no akione tari ciugo ciakwa ti ciugo ciakwa. Mwathani agocwo na Bathaka ya Mwathani etoire kungwagirwo mweri-ini wa mbere. Gutire hindi iri ya kungwirwo mweri ungi wena. Mwathani agocwo. Amen. 12 irauga atiriri hindi riu aha niho kiathi kia Bathaka kia mbere giekikire. Mwathani agocwo kia mbere niguo giekikire. Ngai arauga atiriri nake Jehova akĩra Musa akĩmwĩra na Haroni kũu bũrũri wa Misiri akĩmera atĩrĩ mweri ũyũ nĩguo ũgũtuĩka mweri wa mbere ya mĩeri ĩrĩa ĩngĩ yarĩ inyuĩ na ũtuĩke mweri wanyu wa kwambĩrĩria mwaka naguo. Igue ũtuĩke mweri wanyu. Koguo harĩ kĩndũ mweri wa gatandatũ mweri wena mweri wa mũgwanja gũtirĩ mũndũ ũĩ no kũrerwo atĩrĩrĩ mweri ũyũ nĩguo ũgũtuĩka mweri wanyu wa kwambĩrĩria mwaka naguo. Koguo mũgĩkagia thĩ gĩa Bathaka mũrĩgĩkaga mweri wa mbere mwaka-inĩ. Mũtirĩgĩkaga mweri wĩ gatagatĩ ka mwaka. Mũgagĩkaga mweri wa mbere. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Toguo wiki nĩtwagĩrĩrwo twĩtuĩrĩrie ũhoro biũ tumenye ũrĩa Ngai arenda kana ũrĩa Ngai athanĩte ũhoro-inĩ wĩgiĩ gĩathĩ kĩa Mwathani kĩa Bathaka. Gĩtingĩrĩ mweri wena nĩndaregana na ũhoro ũcio tondũ tiguo Ngai endete. Irĩro ciothe cia watho wa kũrũmĩrĩrwo wa gĩathĩ kĩa Bathaka Mwathani agocwo augĩte atĩ kĩrĩ mweri wa mbere wa kwambĩrĩria mwaka. Mwathani agocwo thikũ 14 nĩguo mũrĩambagĩrĩria hwaĩ-inĩ gũtanatuka mũkambĩrĩria kũrĩa gĩathĩ kĩu mũrĩkĩrĩaga kwa ihinda rĩa thikũ 7 kĩrũmanĩrĩrio. Arogocwo Mwathani. Mahinda-inĩ macio mothe gũtirĩ mũndũ ũgakorwo na mũtu wa kũimbia mĩgate gwake nyũmba kwa ihinda rĩa thikũ 7. Ndirenda kanitha ũyũ wĩna twambĩrĩirie gatagatĩ ka mwaka. Mwathani agocwo twambĩrĩirie kĩ gatagatĩ ka mwaka. Bwana asifiwe. Koguo tũtirĩ twagĩa na gĩathĩ kĩa Mwathani. Gĩkĩ nĩkĩo gĩgũkorwo gĩathĩ kĩa mbere na nĩ gĩa kuonania atĩ kana hihi no mũhote kũrũmĩrĩra watho wa Ngai o ta ũrĩa athanĩte. Andũ aingĩ mana ya kuuga nĩ marũmagĩrĩra watho wa Ngai. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ũthingu ũmenyekaga nĩ tondũ wa ciĩko. Ũthingu ndũmenyekaga nĩ tondũ atĩ mũndũ nĩ ehumbĩte gĩtambaya kana nĩ arathiĩ akiugaga we nĩ mũthingu. Ũthingu ũmenyekaga nĩ ũndũ wa mĩthiĩre yaku na ũtugi waku na gwĩkĩre waku wa maũndũ. Ũthingu ndũmenyekaga nĩ tondũ atĩ nĩ wehumbĩte ta mũndũ mũthingu. Rĩu ndĩhumbĩte ũguo mũndũ nĩ akuga atĩ ndĩ mũthĩnjĩri. Asa ũthĩnjĩri wakwa kamenyeka nĩ ũndũ wa mĩtugo yakwa na mĩkĩre yakwa ya maũndũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ti kwĩhumba tondũ andũ aingĩ nĩ maraumĩra na makehumba makauga nĩ ete na ndũngĩmenya nũ wĩtĩtwo na nũ ũtetĩtwo. Ndũngĩmenya atĩ mũndũ ũngĩmenya nũ ũtetĩtwo. Ciĩko ciakwa na mĩthiĩre yakwa na maciaro makwa marĩa ndĩraciara nĩmo megũtũma amenyekane kana ndĩ mũndũ mwĩtĩkia kana ndirĩ mũndũ mwĩtĩkia kana ndĩ mũndũ mũthingu kana ndirĩ mũndũ mũthingu. Mwathani agocwo. Amen. Koguo gĩathĩ kĩa Mwathani kũringana na watho na kĩrĩra kĩaguo kiugĩte atĩ mũndũ o wothe ũkwenda kũrĩa gĩathĩ kĩa Mwathani ũguo nĩ ta kuuga atĩ arenda kũmũrutĩra kĩheo kũrĩa to kũrĩa. Mwathani agocwo. Kũrĩa nĩ ta kuuga kũrutĩra Mwathani kĩheo. Ndario ĩyo kenda kahari gacigana. Ndario kenda o kenda kwambĩrĩria kenda ĩrauga atĩrĩrĩ nake Jehova akĩĩra Musa akĩmwĩra atĩrĩ aria na ciana cia Isiraeli ũciĩre ũũ mũndũ ona ũrĩkũ wanyu kana wa njiarwa cianyu angĩkorwo na thaahu nĩ ũndũ wa kĩimba kĩa mũndũ kana hihi akorwo nĩ gũthiĩ athiĩte rũgendo kuma kũndũ kũraya mũndũ ũcio nake ndarĩ hingo atakarĩa gĩathĩ kĩu gĩa Bathaka. Andũ ta acio nĩ makĩrĩaga mũthenya wa 14 wa mweri wa kerĩ hwaĩ-inĩ gũtanatuka. Thikĩrĩria
Angĩkorwo wĩna thaahu gũtirĩ mũndũ wĩrĩtwo atĩ ndakanarĩa gĩathĩ kĩu. Mwathani agocwo. Angĩkorwo wĩna thaahu nĩ ũndũ wa kũhutia kĩimba kana wĩna thaahu nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa matũgwatagia thaahu, Mwathani agocwo. Ndũkarĩa gĩathĩ kĩu ihinda rĩrĩa rĩtuĩtwo rĩakinya. No Ngai nĩ agũtuĩrĩire nĩ ũgakĩrĩa mweri-inĩ wa 2 wa mwaka-inĩ ũcio, tariki 14 o ta ũrĩa andũ arĩa angĩ makĩrĩire. Mwathani agocwo. Ũkarĩa gĩathĩ kĩu. Bwana asifiwe. Tariki 14 mweri-inĩ ũcio wa 2 ũcio ũngĩrũmĩrĩire. Mweri wa mbere nĩguo kĩathĩ kĩarĩirwo ihinda rĩrĩa rĩtuĩtwo. No Ngai augĩte atĩrĩ arĩria Musa nĩ ũndũ wa andũ arĩa marĩ na mathahu, mũndũ ũhutĩtie kĩimba. Mwathani agocwo. Mũndũ ũhutanĩtie na indo cia thaahu kana mũndũ wĩna thaahu we mwene, tondũ kũrĩ na indo ciumaga thĩinĩ wa mũndũ irĩ thaahu. Mwathani agocwo. Na koguo ndũngĩtĩkĩrio kũrĩa gĩathĩ kĩu kĩa Mwathani wĩna thaahu. Andũ a ndini rĩ mahĩngĩcĩtwo nĩ ũhoro ũyũ biũ. Andũ a ndini mahĩngĩcĩtwo nĩ ũhoro ũyũ biũ, matiũĩ kana gwĩ thaahu kana gũtirĩ. Mwathani agocwo. Metĩkĩtie atĩ nĩ ũndũ Mwathani nĩ oigire atĩrĩrĩ, kĩrĩa mũndũ arĩaga na kanua rĩ gĩthiaga nda. Mwathani arogocwo. Gĩgacoka gĩkauma gĩgathiĩ kĩoro, gĩtingĩmũgwatia thaahu. Koguo na njĩra ta ũrenda kũnjĩra Mwathani nĩ atuĩte indo ciothe nĩ theru. Okay, hatirĩ na thĩna. No kĩrĩkanĩro kiugaga thĩinĩ wa Isaya 66 atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũrĩa ũrĩaga ngũrwe, thikĩrĩria, tini ndĩrauga ciugo icio, nĩ Ngai. Mũndũ wothe ũrĩaga ngũrwe na akarĩa mbĩa, akarĩa thungura na indo ingĩ iria Mwathani agiranĩtie atĩ nĩ irĩ thaahu, handũ hake hagakorwo he icua-inĩ rĩrĩa mwaki na gĩbiriti. Mwathani agocwo. Ngũrwe gũkũ andũ aingĩ macitandukaga biũ, ciendagio gũkũ thoko. Mwathani agocwo. No rĩu nĩ ndĩrenda kũmũruta mũmenye indo icio ti njega, mũtigacoke gũcirĩa. Reke irĩo nĩ ndũrĩrĩ itoĩ Ngai, tondũ Ngai nĩ athurĩte andũ amwe arĩa matakamũmenya. Ngai nĩ athurĩte andũ arĩa matakamũmenya, andũ matuĩrĩirwo atĩ matikamũmenya nginya tene. Nĩo acio maraina na inanda. Mwathani agocwo. Matarutanaga kĩrĩra kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ. Bwana asifiwe. Andũ-inĩ hao hagakorwo icua-inĩ rĩu rĩa mwaki na gĩbiriti. No nginya tũrute andũ tũmere atĩrĩrĩ, kũrĩ na indo cia thaahu Ngai athũire. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 15 yugĩte atĩrĩrĩ, thikĩrĩria, tũtikwenda kũmũigĩra maũndũ maritũ makĩria aya marĩa mũngĩhota gũkua. No nĩ kũrĩ na maũndũ tũkũmũgiria mũndũ atangĩremwo, atangĩhota gũtiga. Yani matangĩhota kũrekererio mehere gatagatĩ gaitũ. Ũndũ wa mbere nĩ kũrĩa mbũri kana ng'ombe ya gũitwo. Icio nĩ irio. Kũrĩa mbũri kana ng'ombe yake ĩitĩtwo. Nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 15. Mbũri kana ng'ombe, andũ marathiĩ mũndũ agaita ngũkũ, agacoka akamĩthĩnja akaikĩrĩra riko arĩe. Ũgeciria ti mehia. Ona Popu nĩ araugire atĩ ũngĩoya mũtumia wene, mau ti mehia manene. Mwathani agocwo. Ngai arotũiguĩra tha. Kĩrĩkanĩro kiugĩte atĩrĩrĩ, mehia mana nĩmo magatũma andũ mathiĩ mwaki-inĩ. Rĩhia rĩa mbere kũrĩa nyama, rĩhia rĩa kerĩ kũrĩa nyama, rĩhia rĩa gatatũ kũrĩa nyama. Mwathani agocwo. Rĩhia rĩa kana nĩ rĩu Popu arauga atĩ ti rĩhia. Ndũĩ nĩ ũndũ wĩho evidence ĩkĩrĩho na ingĩtwarwo kũndũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Rĩhia rĩa mbere nĩ kũrĩa nyama, rĩhia rĩa kerĩ kũrĩa nyama, rĩhia rĩa gatatũ kũrĩa nyama, rĩhia rĩa kana nĩ rĩu rĩragwetwo. Na kiugo kĩu kĩrĩtwo gĩtiagĩrĩirwo kũiguo gĩkĩgwetwo gatagatĩ ka andũ arĩa metĩkĩtie, nĩ ũndũ ti kĩega. Mwathani agocwo. Ũkoraga mĩthemba Ngai nĩ athũire mũno, ndawendete. Arogocwo Mwathani. Ngai oigĩte atĩrĩrĩ, kũngĩkorwo kũrĩ na mũgeni ũkire gatagatĩ ka andũ arĩa metĩkĩtie na nĩ arenda kũrĩa gĩathĩ kĩu kĩa Mwathani rĩ, agakĩrĩa kũringana na mĩtaratara na watho wakĩo wa kũrũmĩrĩrwo. O ta ũrĩa naniĩ ndĩ mwana wa gũciarĩrwo gũkũ, Mwathani arogocwo, na niĩ nĩ njĩtĩkĩrĩte kũrĩa gĩathĩ kĩu, ngakĩrĩa na mĩtaratara yothe ya watho wa kũrũmĩrĩrwo wakĩo.
Ungikorwo wina thahu kana uthiete handu rugendo no nginya ukarĩa gĩathĩ kĩu. Ungikorwo we mwana wa andũ arĩa metĩkĩtie Mwathani, Bwana asifiwe, na nĩ warega kũrĩa gĩathĩ kĩa Bathaka nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩaku, oroigire mũtungatĩri ũcio ahota gũkorwo aratũhoithia ngai ingĩ ng'eni, wacoka warega kũrĩa gĩathĩ kĩu. Mwathani agocwo. Hena itua rĩaku. Thikĩrĩria nĩ warega kũrĩa nĩ ũndũ nĩ wekũwĩra kana waiga ũndũ ũcio ndũkwagĩrĩire anga ndwagĩrĩirwo kũrĩa, we ũgũikara mũciĩ, hatirĩ na thĩna, thiĩ ũikare mũciĩ, no ituĩro rĩaku rĩrĩho. Thikĩrĩria 11 reke tũthome 13. No rĩrĩ mũndũ ũrĩa ũgakorwo atarĩ na thahu kana atathiĩte rũgendo angĩgakorĩa gĩathĩ kĩu gĩa Bathaka rĩ, mũndũ ũcio nĩ akaingatwo athengio kũrĩ andũ ao na acokererwo nĩ wĩhia ũcio wake nĩ ũndũ wa kwaga kũruta indo cia kũrutĩra Jehova ihinda rĩacio rĩrĩa rĩtuĩtwo rĩakinya. Mwathani agocwo. Mũndũ ũrĩa ũkarega kũrĩa gĩathĩ kĩu gĩa Bathaka na ndarĩ na gĩtũmi gĩa kuonania atĩ nĩ aregire kũrĩa gĩathĩ kĩu. Mwathani agocwo. Ngai araiga atĩ aingatwo gatagatĩ ka andũ arĩa metĩkĩtie. Ũreciria ndĩ na itherũ? Mwathani arogocwo. Ũreciria ndigwathĩkĩra ũhoro ũcio? Ngai nĩ akarehe andũ angĩ mangĩmenya kũmũtungatĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Warega kũrĩa gĩathĩ kĩu gĩa Bathaka hatarĩ gĩtũmi, haha nĩ lazima. Warega kũrĩa gĩathĩ kĩu gĩa Bathaka hatarĩ gĩtũmi, ũikarire mũciĩ, warega gũka kũrĩa gĩathĩ kĩu gĩa Bathaka nĩ mũthenya wa mbere wa 15. Mwathani arogocwo. Mũthenya wa 14 hwaĩ-inĩ gũtanatuka andũ othe marĩa gĩathĩ kĩa Bathaka na rũcinĩ matungatĩre Ngai. Mwathani agocwo nginya gũtuke. Mũthenya ũcio andũ matiagĩrĩrwo kũruta wĩra. Mũthenya ũyũ kuma hau gũthi na mbere mĩthenya ĩyo ĩngĩ 5 nĩ mũgathi mawĩra-inĩ manyu na mũrute mawĩra manyu. Bata nĩ ndũkanarĩe kĩndũ gĩkĩrĩtwo ndawa ya kũimbia mĩgate. Example, kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ũtagĩrĩirwo kũrĩa nĩ spaghetti, ciĩna ndawa ya kũimbia mĩgate. Mwathani agocwo. Mandathi mena ndawa ya kũimbia mĩgate. Cabaci ciĩna ndawa ya kũimbia mĩgate. Mĩthuguiti Mwathani arogocwo. Angĩkorwo ndũngĩhota gwathĩkĩra tũmatho tũu tũnini rĩ, watho wa Ngai ũrĩa mũnene ugĩte atĩ ndũkanatharanie rĩ, ũkahota kũwathĩkĩra atĩa? Tũmaũndũ tũnini mũno, kanini mũno, atĩ ũrerwo rĩ ngima mĩthenya ĩyo na nyeni, thũkũma kana kĩrĩa kĩngĩ ũngĩenda kũrĩa nakĩo, no mũthenya ũcio mĩthenya ĩyo ĩrĩ ũrĩe nyama na mĩgate ĩtarĩ mĩkĩre ndawa ya kũimbia na nyeni ndũrũ. Nyeni ndũrũ biũ. Arogocwo Mwathani. Nyeni ndũrũ nĩ irĩkũ? Nĩ managu, saketi, thoroko, nĩkĩ kĩngĩ? Nĩkĩ kĩngĩ kĩrũrũ? Mwathani agocwo. Nyeni icio ndũrũ iria cirĩagwo nĩcio ciagĩrĩirwo kũrĩo ihinda rĩu rĩa andũ marona ta ndĩ mũgũrũku ngiuga ũguo, no rekei ndĩmwĩre ma. Bwana asifiwe. Kĩu nĩkĩo kĩarĩ kĩambĩrĩria gĩa ciana cia Isiraeli itu rĩa Mwathani gũka mũtwe-inĩ wao. Itu rĩa Mwathani rĩathengire makuhĩrĩria Kanani, makĩonaga Kanani nĩ weno tondũ maringana rũĩ rwa Jorodani maingĩre Jeriko. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩyo nĩguo itu rĩa Mwathani rĩeherire igũrũ rĩao. Thikĩrĩria, rekei tũigue. Na rĩrĩ ũguo nĩguo gwacokire gũtuĩka hĩndĩ ciothe itu. Reke tũthome 15. Na rĩrĩ mũthenya oro ũcio gĩikarwo rĩ, itu rĩkĩhumbĩra gĩikaro kĩu o kĩu kĩa hema ya ũira, na hwaĩ-inĩ rĩ rĩgĩikara igũrũ rĩa gĩikaro kĩu rĩkonagwo rĩhana ta mwaki o nginya rũcinĩ. Reke twambĩrĩrie 14. Na rĩrĩ mũgeni angĩkorwo atũranĩtie na inyuĩ nake atuĩke nĩ ekũrĩa Bathaka ya Jehova, no mũhaka amĩrĩe o ta ũrĩa kĩrĩra kĩa watho wa kũrũmĩrĩrwo kĩa Bathaka gĩtariĩ, ona ta ũrĩa mũtugo wayo ũrĩa ũtuĩtwo ũtariĩ, ũguo noguo akamĩrĩa. Mũkagĩa na kĩrĩra oro kĩmwe kĩa watho wa kũrũmĩrĩrwo gĩa gwatha mũgeni ona gĩa gwatha mũndũ ũrĩa ũciarĩirwo bũrũri wanyu.
nĩ waigua tũrĩgĩaga na kĩrĩro kĩmwe kĩrĩra kĩu ndĩramwĩra atĩ mbũri angĩkorwo nĩ yathĩnjwo ndiunagwo ngingo. Mwathani agocwo, gũtirĩ hĩndĩ ona rĩmwe riunagwo. Angĩkorwo kabũri kau nĩ ka mwaka ũmwe gatakinyĩtie mwaka nĩko karĩagwo. Mwathani agocwo, koguo gatingĩkĩrema arũme atĩ nĩ mũgũ kau na ihĩndĩ. Gathĩnjwo wega gacoke ngingo ĩyo rutĩrwo haha wega ĩtekũrengwo ĩtegũtinanio. Mwathani agocwo, kĩu nĩkĩo kĩrĩra kĩa Mwathani. Mũtu ũcio ũrirwo wega andũ marĩe mathũgũne mahĩndĩ macio matekuna ihĩndĩ ona rĩmwe. Mahĩndĩ macio marĩkia gũkorwo nĩ marĩo, andũ mũthenya ũcio nĩguo makaruta iheo ciao makĩhe Mwathani. Mwathani arogocwo, tondũ nĩguo mũthenya ũrĩa Ngai atuĩte wa kũhe Mwathani iheo. Mwathani agocwo, kĩrĩa gĩothe waneciria atĩ no ũnengere Mwathani ũkamũnengere mũthenya ũcio. Bwana asifiwe. Na warĩkia kũmũnengere kĩrĩa kĩu kĩarĩkia kũrũmĩrĩrwo itu rĩa Mwathani rĩrerwo rĩagĩire igũrũ rĩa andũ acio, rĩkĩmatongoria kuma werũ-inĩ ũcio rĩatũraga nao. Thikĩrĩria, na hena ũndũ ũngĩ haha wandĩkĩtwo atĩ hatirĩ ũndũ wa ciana cia Isiraeli ciekaga na matiambagia thabarĩ itu rĩteherete igũrũ rĩao. Mambagia thabarĩ o rĩrĩa itu rĩehera igũrũ rĩao. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Na koguo na ithuĩ nĩ twĩhoke Ngai na tũmwĩtĩkĩre. Tuge gĩkĩ nĩkĩo kĩambĩrĩria gĩa gwĩtĩkĩra Ngai. Nĩ tũikarĩte tũmũregete matukũ maingĩ, nĩ twambĩrĩrie rĩu kũmwĩtĩkĩra na tũkũmwambĩrĩria kũmwĩtĩkĩra na gĩathĩ kĩa Mwathani. Na ti ithuĩ tũrĩte tũrĩ iki nginya Jesũ nĩ akĩrĩire. Ndĩrenda tũrore ũhoro wa Jesũ akĩrĩa gĩathĩ kĩa Bathaka. Bwana asifiwe. Arogocwo Mwathani. Ndĩrenda tũrore thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 26. Mathayo. Ũhoro wa Jesũ, tũigue kana Jesũ we nĩ arĩire gĩathĩ kĩa Bathaka. Bwana asifiwe. Na tũigua nĩ arĩire, nĩ tũgũkĩmenya ona ithuĩ tũtikĩagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩtĩrĩria ũhoro ũcio. Twagĩrĩirwo gũkĩrĩa kũringana na ũrĩa Ngai agĩathanĩte gwĩkwo. Mwathani ndangĩatuĩkire mwana wa Ngai korwo ndarũmĩrĩire watho wa Ngai ũrĩa wandĩkĩtwo na ũrutane. Bwana asifiwe. Nĩ aũrutanĩte na hatirĩ handũ Mwathani igĩte gĩathĩ kĩa Bathaka gĩtiagĩrĩirwo kũrĩo. 26. Na nĩ gũgakinya atĩrĩ, rĩrĩa Jesũ arĩkirie mohoro macio mothe akĩra arutwo ake atĩrĩ, nĩ mũĩ atĩ mũthenya ĩrĩ yathira gĩathĩ kĩa Bathaka nĩ gĩgakinya na Mũrũ wa Mũndũ nĩ agakunyanĩrwo akambwo mũtĩ igũrũ. Hĩndĩ ĩyo athĩnjĩri Ngai arĩa anene na athuuri a kĩrĩndĩ makĩũngana kũu nja kwa mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene wetagwo Kaefa, magĩthiĩ ndundu nĩgetha manyitithie Jesũ na wara makamũragithie. 17 yugaga atĩrĩrĩ, na mũthenya ũrĩa wa kwambĩrĩria kũrĩa mĩgate ĩtarĩ mĩkĩre ndawa ya kũimbia, arutwo magĩũka kũrĩ Jesũ makĩmũria atĩrĩ, nĩ nako ũkwenda tũgathondeke nĩguo ũkarĩre Bathaka kuo? Nake akĩmera atĩrĩ, tonyai itũũra mũthiĩ kwĩng'ania mũkamwĩre atĩrĩ, mũrutani akuuga atĩrĩ, ihinda rĩakwa nĩ rĩkuhĩrĩirie, nĩ ndĩrĩrĩra Bathaka nyũmba yaku hamwe na arutwo akwa. Nao arutwo magĩka o ta ũrĩa Jesũ amathire, magĩgĩthondeka Bathaka. Na gwakinya hwaĩ-inĩ agĩkorwo aikarĩte irio-inĩ hamwe na arutwo acio 12, na makĩrĩa-rĩ akĩmera, ngũmwĩra atĩrĩ nama atĩ ũmwe wanyu nĩ arĩngunyanĩra. Koguo hĩndĩ ĩrĩa Jesũ eraga arutwo ake marĩaga last supper. Bwana asifiwe. Last supper yarĩ mũthenya wa Thabatũ, na nĩkĩo marĩaga mĩgate ĩtarĩ mĩkĩre ndawa ya kũimbia. Bwana asifiwe. Na warĩ mweri wa mbere nĩguo Jesũ ambirwo mweri wa mbere, ndambirwo mweri wa gatano. Good Friday, Easter Monday. Mwathani arogocwo, yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ mweri-inĩ wa mbere. Mwathani agocwo. Andũ arĩa mahĩngĩcithanagia maũndũ nĩ mokire makĩhĩngĩcithania maũndũ tũkĩrigwo. Rĩu maugaga tũrarũmĩrĩra karenda. No rekei ndĩmũrie kĩũria,
Ithu turarumira kalenda iria tukorete niguo turarumira kalenda iria tukorete tu haria hega hagutwarana na ciana cia Israeli hindi ria mararĩa gĩathĩ gĩa Bathakanĩri ni mweri wena ni mweri wa mbere. Bwana asifiwe. Nigetha tuoneke nĩ Ngai nĩ twarĩire gĩathĩ gĩa Bathaka na ciana cia Israeli hamwe ni mweri wa mbere na mweri wa ĩrĩ andũ arĩa marĩ athahu marĩ gĩathĩ kĩao ihinda rĩu kĩharĩrĩrio maruta iheo ciao. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Jesu agĩkĩ kĩrĩa kĩathĩ kĩa Bathaka. Mwathani agocwo. Hatigarĩtie mĩthenya 3 gĩathĩ kĩu gĩkinye nĩguo gũkamenyeka nĩ amekwenda kũrĩa gĩathĩ kĩa Mwathani nĩo magathambio magũrũ. Bwana asifiwe. Nigetha meharĩrĩrie gĩathĩ kĩa Mwathani. Nĩkĩ gĩatũmire Mwathani athambie arutwo ake magũrũ? Ati gĩatwĩkire kĩ? Mũndũ ũramenya nĩ anĩrĩre. Amathambirie nĩkĩ? Mwathani arogocwo. Nĩ ugĩte ciugo cia kwĩnyihia no nĩ kũronania ũhoro wĩgiĩ gwĩtheria ũhoro-inĩ ũcio. Tondũ Petro hĩndĩ ĩrĩa akinyĩrĩirwo athambie magũrũ oigire atĩrĩrĩ, Mwathani niĩ ndũgũthambia. Bwana asifiwe. Niĩ ndikwenda gũthambia, ndũgathambie magũrũ. Tondũ niĩ ndwagĩrĩirwo gũthambia, nĩ njagĩrĩirwo gũthambia. Bwana asifiwe. Akĩrwo angĩkorwo ndigũgũthambia tũtirĩ ngwatanĩro. Mwathani ahanaga ũguo hana kũma. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Gũkorwo kwĩna andũ kana gũtirĩ, Ngai nĩ arĩrehe andũ arĩa marĩendaga kũmũtungatĩra. Arĩa marenda kũigua Ngai nĩ mekũmũigua, arĩa matarenda kũmũigua nĩ megũikara. Hĩndĩ ĩrĩa mũkona kĩndũ gĩthahu na gĩa gũkira ihoru kĩrũngie handũ harĩa hatheru, mũthomi nĩ amenye maũndũ macio. Kĩndũ kĩrĩa kĩaririo ũhoro wakĩo nĩ mũnabii ũrĩa wĩtagwo Danieli. Hĩndĩ ĩyo mũkamenya mũthenya wa Mwathani nĩ wakuhĩrĩria mũno, arĩ o haha hakuhĩ ta mũrango-inĩ. Kĩndũ gĩthahu nĩ kĩarũgamire tene. Hĩndĩ ĩrĩa mũkona kĩndũ gĩthahu na gĩa gũkiria ihoru, hĩndĩ ĩrĩa mũkona mũhianano warũgama harĩa hatheru na andũ mambĩrĩria kũinamĩrĩra, mũhianano nĩ kĩndũ gĩthahu na gĩa gũkiria ihoru. Mwathani agocwo. Ũmũthĩ ũyũ mĩhianano ĩrũgamĩte makanitha-inĩ. Bwana asifiwe. Manyũmba-inĩ ma Mwathani kũrĩa Ngai agĩrĩirwo gũtungatĩrwo nĩkuo mĩhianano ĩingĩhĩte. Ona mbica cia Jesu, mbica cia Jesu, no nginya mwene ũrĩa wahũrirwo mbica ĩyo areraga andũ, niĩ tigai kũnjĩtaga Jesu dini. Niĩ nĩ thinema ndathondekire. Bwana asifiwe. Aramera tigai kũnjĩtaga kĩ? Jesu, tondũ tini. Bwana asifiwe. Rĩu mbica ciake ciũrĩte tiwe Jesu, andũ mauga nĩwe. Tiwe nĩ gũthondeka athondekire thinema, no rĩu andũ mathondekire mbica ciake magĩciĩkĩra kĩra handũ makanitha-inĩ. Nĩcio andũ mahoyaga na magacinamĩrĩra. Mĩhianano ĩhũrĩte kanitha wa Ngai. Gũtirĩ kũndũ gũtarĩ mĩhianano, gũtirĩ, no gũkũ gũtarĩ. Mwathani agocwo. Gũtirĩ mũhianano tondũ ndirĩ ndamuonia mũhianano ũrĩa mũrĩinamagĩrĩra na mũtirĩ muona ngĩinamĩrĩra. Mwathani agocwo. Kana nĩ mũrĩ muona ngĩinamĩrĩra mũhianano? Bwana asifiwe. Mwathani igĩte atĩrĩ thĩinĩ wa watho wake, mũtikanethondekere mũhianano mwacũhie kana mũhianĩre wa kĩndũ o gĩothe gĩkũrĩ igũrũ kana wa kĩndũ gĩgũkũ thĩ. Ũgũthondeka mũtharaba nĩkĩ? Arogocwo Mwathani. Ngai arotũteithia na ndirenda kwaria maũndũ maingĩ tondũ Sunday ĩno ndĩrona tarĩ Sunday ya kerĩ kuma ya mũico. Mwathani arogocwo ĩrĩa tũrĩ gũkũ thĩinĩ wa kanitha wa Ngai, na nĩ njũĩ andũ aingĩ mahota kũinũka. Mwathani agocwo. No nĩ njũĩ Januari na andũ nĩ magakorwo macokete wĩra-inĩ, no mũkorwo mũĩ maũndũ macio ndĩramwĩra ũmũthĩ. Ũhoro wĩgiĩ gĩathĩ kĩa Mwathani, mũndũ wothe ũrĩa ũtakarĩa gĩathĩ kĩu tũtirĩ ngwatanĩro. Angĩkorwo nĩ ũiguĩte mũgambo wakwa, no ũkorirwo nĩ mũgeni ũngĩ ũgũka. Mama Yani, mũndũ wothe ũrĩa ũtakarĩa gĩathĩ kĩu tũtigakorwo twĩ hamwe. Bwana asifiwe. Tugakorwo tũrekanĩtie ũguo. Nĩrona kũrekania
nie ndi muru ndakagia mundu biu na ngatiganirwo ngariganirwo kana ndakũĩ ũhoro ũcio gathira. Mwathani agocwo. Ona mwathani agĩũka njũria atĩrĩrĩ, nĩ woĩ ng'ania? Nguga aca niĩ ndiamũĩ tondũ ũhoro ũcio nĩ wathirire. Ngaikara ta itakũĩ no ũhoro ũcio ũgathira. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ ndũngĩreka kũigua Ngai tũcoka tũtuĩke atĩ nĩ tũgũtwarana, tũtingĩhota. No nginya ũigue Ngai kana ũcoke njĩra ĩrĩa ndĩrona Ngai nĩyo anjarĩirie ngere. Tondũ mũthĩ tũtingĩũka gũkũ gũtungata nawe na twambĩrĩrie gũtungata nawe. Niĩ nĩ ndĩ na kĩoneki gĩkĩ nĩ gĩakwa, niĩ nĩ njĩtĩtwo, we wĩ rungu rwa kĩoneki kĩu. Mwathani agocwo. Ndũngĩũka ũnjathe ũrĩa njagĩrĩirwo gwĩka tondũ niĩ nĩ njĩtĩtwo, tiwe. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. He mũndũ wĩtagwo Jeroboamu wa Nebati. Nyanake ciathiaga harĩ we ikamwĩra atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndĩraigua nĩ njũĩ gũthoma kĩrĩkanĩro wega na nĩ njũĩ kũratha ũhoro hatirĩ ũndũ itoĩ na nĩ njũĩ kũruta nginya magongona. Mwathani agocwo. Njĩtĩkĩrie thiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai ngamũrutĩre magongona, na agetĩkĩra akamwĩra gĩthiĩ ũkarute magongona. Rĩu nĩ rĩarĩ rĩhia rĩa Jeroboamu wa Nebati rĩrĩa Ngai atindaga akĩgweta. Mwathani agocwo. No nginya twathĩkĩre Ngai na tũmũigue na twĩke ũrĩa Ngai arenda twĩke. Agoro Ngai arenda tũrĩe rũa, please nĩ tũrĩe rũa rũu. Bwana asifiwe. Bata nĩ tũkorwo tũtinauma thĩinĩ wa kĩrĩra kĩanga, tũtinauma. Niĩ ndinakwĩra tũkatungatĩre Ngai ũngĩ, ndakwĩra Ngai ũcio ũhoro wake wandĩkĩtwo haha, ũcio tũrũmagĩrĩra nĩwe ndĩrakwĩra ũhoro wake, na ndĩrakwĩra maũndũ marĩa augĩte mekwo, na hena ũira wa kũigana maũndũ macio nĩ athanĩte. Kaĩ Ngai atuĩkire kĩ? Atuĩkire wa kũgarũrũka? Atuĩkire wa kuga kiugo kagwo? Kaĩ agĩkorwo Ngai wa mũthemba ũrĩkũ na no akĩrũmĩrĩrwo? Mwathani agocwo. Ndakiuga kiugo kagwo, auga nĩ auga. Angĩkorwo ugire ĩrĩagwo ĩnenge mũting'oe, ũguo nĩguo ugire, gũtirĩ ũndũ ũngĩ kũngĩcenjia. Arĩa maroiga atĩ Jesu nĩ acenjetie ũndũ, ndindaga ndĩmũthomeire watho wa Mwathani thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 5 aigĩte atĩrĩrĩ, tigai kwĩgerereria atĩ ndokire gũtharia watho 17 kana mohoro ma nabii. Ndiokire kũmatharia no kũmahingia. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, nginya hĩndĩ ĩrĩa igũrũ na thĩ gũgathira, hatirĩ kairia kai kana gakuro gati. Kairia kai nĩ gaturumo karĩa Mwathani arĩtie. Ha watho ũcio kandĩkwo na gaturumo, agekĩrwo gaturumo. Gaturumo kau gatigathenga nginya maũndũ maguo mothe mahingio. Hakĩrĩ ũguo rĩ, mũndũ wa kwagarara athani rĩmwe ra mathani macio, ona rĩrĩa nyinyi mũno na arutage andũ gwĩkaga take, mũndũ ũcio nĩ agatuo mũnini kũrĩ arĩa angĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ. No ũrĩa ũrĩmaiguaga na marutanage atĩ ũũ nĩguo matariĩ, mũndũ ũcio nĩ agatuo mũnene ũthamaki-inĩ wa igũrũ. Ngai arauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa 66 Isaya, akauga atĩrĩrĩ, nĩ agethurĩra athĩnjĩri Ngai kuma andũ-inĩ a ndũrĩrĩ. Rĩu athĩnjĩri Ngai magagĩthurwo moĩ gũthĩnja kĩ? Shuka baba shuka utende mema. Nĩ mathĩnja ũhoro wathira. Mwathani arogocwo. Watho wa Ngai ũngĩhota kũrũmĩrĩrwo atĩa andũ matekũmenya, kana mũndũ angĩmenya atĩa ũũ nĩguo Ngai arũmagĩrĩrwo aterĩtwo? No nginya mũndũ erwo nĩgetha amenye kũrũmĩrĩra Ngai ũrĩa kwagĩrĩire. Andũ matigire rĩu thaa ici kĩrĩa andũ marahanyũkania nakĩo nĩ mũhothi na gĩcunjĩ. Kwarega kũrutwo mũhunjia kainamio thiũ, akaugwo mũthĩ kũmĩte ti kwega. Mwathani arogocwo. Akaugwo mũthĩ nĩ kũmire mũno ti kwega, andũ matinaruta gĩcunjĩ gĩa 10, akainũke na kĩaga gwake. Mwathani agocwo. No ndaramera ũrĩa magĩrĩirwo kũrũmĩrĩra Ngai wega nĩgetha marathimwo. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Niĩ ona mũngĩrega kũhotha, ona twĩrwo atĩ tũinũke tũtahothete, hatirĩ na thĩna. Bwana asifiwe. Ndĩ sawa. Mwathani agocwo. Tondũ Ngai nĩ anjĩtĩkĩrĩte ũrĩa ndariĩ na ngamwĩtĩkĩra. Bwana asifiwe. Nĩ ndĩmwĩtĩkĩrĩte, ndiramũtungatĩra tondũ ndĩrenda mbia. Arogocwo Mwathani. Ndiramũtungatĩra tondũ ndĩrenda ũtonga. Nĩ njũĩ ũtonga wakwa harĩa ũrĩ. Nĩ ndĩramenya harĩa ũrĩ. Bwana asifiwe. Na angĩkorwo nĩ ndĩũĩ nĩho nawe ndĩrenda ũmenye. Igithiai ũtonga wanyu kũrĩa indo njũru itangĩhota gũkinyĩra.
kuria thuthi na memenyi itangĩhota gũkinyĩra. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. He mũndũ mworirie Jesu atĩrĩrĩ, mwanake arĩ mwanake na arĩ mũtongu, akĩũria Mwathani atĩrĩrĩ, ingĩkate Mwathani nĩgetha ndĩgwatĩre ũthamaki wa gũtũũra? Oririo atĩrĩrĩ, na ndĩra hau nĩho ndĩrenda mũnyite wega. Oririo atĩrĩrĩ, nĩũĩ watho wa Ngai ũrĩa Ngai athanĩte? Na angĩkorwo nĩũĩ atĩa? Ngai athanĩte ndũkanaiye, ndũkanoragane, ndũkanatharanie, ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo, ndũkanacumĩkĩre nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, kana ũcumĩkĩre nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, kana gĩthaka gĩake, kana ndigiri yake, ona kana kĩndũ gĩake gĩothe. Tĩa nyũkwa na thoguo, na wendage Mwathani na ngoro yaku yothe, na kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo ũmwendage. Mwathani agocwo, akĩrwo ĩkaga ũguo nawe nĩ ũgũtũũra. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Akĩũria atĩrĩrĩ, ũthamaki wa Ngai rĩ ingĩwĩgwatĩra atĩa? Akĩrwo atĩrĩrĩ, ndũngĩmenya, ndũngĩhota kuorota ũthamaki wa Ngai uge nĩguo ũrĩa, kana ũwone ũgĩũka, tondũ nduonekaga. Ũthamaki wa Ngai ũkoragwo thĩinĩ wa mũndũ. Bwana asifiwe. Koguo niĩ ũguo ndĩraria thaa ici ndĩna ũthamaki wa Ngai. Arogocwo Mwathani. Mwanake ũcio agĩthiĩ na mbere na kũũria ciũria. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Akĩũria Jesu atĩrĩrĩ, akĩmũria atĩrĩrĩ, na rĩu rĩ nĩ atĩa njagĩrĩirwo gwĩka nĩgetha nginyanĩre ũhoro-inĩ ũcio wega, ngoro ndĩ mũndũ mũkinyanĩru? Akĩrwo atĩrĩrĩ, thiĩ ũkendie indo iria ciothe wĩ nacio, wendie ng'ombe, wendie mbũri, wendie ngari, wendie ndege, ũrehere Mwathani mbeca icio, no nengere athĩni. Mwathani arogocwo. Ũgaĩre athĩni mbia icio, nawe nĩ ũgakorwo wĩ gĩtonga igũrũ. Akĩigua kĩeha kĩingĩ mũno, akĩũra, akĩherera Mwathani tondũ nĩona tau tũtingĩhotana. Augire atĩrĩrĩ, rĩu tũgwĩka atĩa na nĩwona niĩ ndĩ mũbiacara, thiaga ngagũra indo ngĩendagia, rĩu ũhoro ũcio ũngĩhoteka atĩa? Mwathani augire atĩrĩrĩ, karĩ ũndũ mũritũ atĩa gĩtonga gũtonya ũthamaki wa igũrũ? Nĩ ũndũ mũhũthũ ngamĩra ĩkahota kũingĩrĩra karima-inĩ ga cindano. Ũĩ karima ga cindano ũrĩa kaigana, ona ritho rĩtionaga wega. Ngamĩra nĩ ĩkaiganĩra hau, no gĩtonga gĩtikĩingĩra ũthamaki-inĩ wa igũrũ. Nĩ tondũ mũndũ wothe ũrĩa wĩciragia na kĩndũ, ona kĩrĩa areciria nakĩo nĩ agatunywo. Mwathani agocwo. Kĩheo mũndũ ũrĩa wĩna nyingĩ. Arogocwo Mwathani. Kĩginyie ũhoro ũcio hau, tondũ gĩthomo neanaga thaa mũgwanja cia rũgama. Ndĩ mũndũ wa mĩtaratara. Mwathani agocwo. Na nĩndenda Ngai witũ atũririkane. Nĩ mwaigua ũrĩa ndauga ũhoro wĩgiĩ watho wa gĩathĩ kĩa Bathaka? Ndĩmũtarĩrie hanini. Mũndũ wothe wandĩkĩtwo nĩ kuga nĩ athagwo nĩ mũndũ. Mũndũ ũcio ũmwathaga ti mũndũ wĩtĩkĩtie ũhoro ũcio ndĩrauga. Mwathani agocwo. Mũndũ ũcio wandĩkĩtwo wĩra handũ no arege gũtuĩrwo nĩ ehĩtie, nĩ tondũ hena mũndũ ũmwathaga. Mwathani agocwo. No kũngĩkakinya ihinda akorwo free, atarĩ mũndũ wathagwo, Mwathani agocwo, nĩ akarutĩra Mwathani kĩheo ihinda rĩrĩa rĩtuĩtwo rĩakinya onake. Bwana asifiwe. Arogocwo Mwathani. Ndĩrauga ũhoro wa, ndirauga mũndũ wothe wandĩkĩtwo, ndĩrauga ũhoro wa andũ arĩa marutaga wĩra wa nyũmba kwa andũ. Mwathani agocwo. Mũndũ no akorwo atarĩ na ũhoti wa gwĩka ũndũ ũcio ũrathanwo, no mũndũ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo ena chance ĩyo, ahoye Ngai amwĩtĩkĩrie ũtukũ ũcio ũmwe na mũthenya arĩ gĩathĩ kĩu kĩa Mwathani, acoke aikare thikũ ingĩ mũgwanja, oke thikũ ya mũgwanja arĩ gĩathĩ kĩu kĩa Mwathani rĩngĩ, ũhoro ũcio thire. Angĩkorwo no kũhoteke.
riu ri ni kuringanaga ni mundu ure wandikitwo ri ni kuringanaga niki kiarugwo ni kurugagwo cabaci na gukarugwo mboga thitiguo ni kuringanaga ni mboga iriku iriwe harugwo kana niki kingi kiarugwo gutingiaga kindu kingi kirugitwo ungiria gitari na dawa ya kuibia turirie asa tinginya ukorwo ukuria na nyeni nduru ukuria irio ciaku no ndugakorwo ukiria kindu gikiritwo dawa ya kuibia migate tondu Ngai ni agiranitie undu ucio ndugekwo kwa ihinda ria thiku 7 na Ngai ndegugutwira ni mehia wina mo tondu nyumba iri uratungata ti yaku koguo ni kuonania we ni wiyamurite no keerania thiini wa maundu macio thiini wa ibuku ria Ezekieli 45 no nyende turore 45 hanini tu mirongo ena na ithano yugite atiriri ke thome tu hanini ti Ezekieli please pole ni maundu ma matuko matene ona Ezekieli no yugite horo ucio no ndirenda tuthome maundu ma matuko matene nigetha tuigue uria twagirirwo gukorwo tugitheria maundu ma matuko matene wa keri 30 yugite atiriri na riri andu matiakoretwo makongoire Bathaka mweri wa mbere o ta uria kwagiriire riu aha ni muthamaki wetagwo Hezekia muhari wa mbere kwambia hau imwe maundu ma matuko matene reke thome giki reke ndige guthoma gia thimu gikoragwo gigitukanu muno wa keri 30 na riri Hezekia akirekia Israeli othe ha Juda andu ona akiandikira Ibrahimu na Manase marua nigetha moke nyumba ya Jehova kuu Jerusalemu niguo makaria Bathaka ya Jehova Ngai wa Israeli ni undu muthamaki ona nene ake hamwe na kirindi giothe kiria kiari kuu Jerusalemu ni maciraniire maria Bathaka mweri wa keri Bwana asifiwe maciraniire Hezekia onire gitina rio mweri wa mbere na tondu Ngai ni athanite kingirega kurio mweri wa mbere no kirio mweri wa keri koguo kungikorwo andu matina hota kwihariria wega mweri wa mbere no kirugio kirio mweri wa keri no watho wa Mwathani ugite kirio mweri wa mbere koguo ni maciraniire mari kiathi kia Bathaka mweri wa keri tondu mweri wa mbere andu matiakoretwo metheretie ke wigue ni ukorwo matiahotire kumiria ihinda ria kio kiumbe ni undu athinjiri Ngai matiamurite aige akuigana kana andu magikorwo monganite kuu Jerusalemu gitumi kiria giatumire giathikireke kurio mweri ucio wa mbere kiaregire guti kurio tondu athinjiri Ngai matiamurite magetheria Mwathani agocwo koguo gutire mundu ungioya gaburi kau athinjire andu mutungatiri nigetha makari atetheretie Mwathani agocwo no nginya akorwo yamurite agethereria Ngai nigetha etikirike agithinja kori kau ndagakue tondu uru no kume thutha kuma hau na wiro ni wathukia kirira kia Mwathani gutungatira Ngai ti theru Mwathani agocwo nyonaga andu ni mathahirie kirira kia Ngai fiu Bwana asifiwe ngoragwo njikirite cuka ici haha niki tondu mundu no arigwo njikirite niki Mwathani agocwo ndicikunjite uguo tondu riri tondu gitambaya kia Mwathani kia Ngai kiria gikiritwo thiini wa hekalu ya Mwathani handu haria hatugiru ahetagwo handu haria hatugiru Bwana asifiwe na niho handu haria heragwo ni hatheru muno Bwana asifiwe heragwo ni hatheru tondu hatirangangagwo
koguo Ngai ni akoragwo na kigongona giake na nikio hindi nyingi maita maingi mutungatiri uria urarutira andu magongona akoragwo arugamite handu haria hatugiru. Bwana asifiwe. Nigetha arutire andu magongona metikirike. Njikirite cuka icio hau kuonania uria Ngai augite watho wake ukorwo ukirumirwo tarie na hatikinyaga mundu utari mwitikirie. Mwathani agocwo. Hatingikinya mundu utari mwitikirio na thambia ni moyo uguo. Mwathani agocwo. No ukinye haha onyitwo ni uru. Niwe ndu nyamuritwo atia? Hatiri mundu uyu guku nyamuritwo atia? No Ngai ni uria nyamurite. Bwana asifiwe. Na kirira giake kiria ndirenda kurumirira. Koguo ndirarumirira kirira kiu gia tene. Kiria kiari polisi tiari na bata kiu riu. Bwana asifiwe. Kiria kiaragwo polisi ni na bata. Na bata kiu nikio ndirarumirira. Mwathani agocwo. Koguo Ngai witu arotuteithia uhoro-ini ucio na reke guoko gwake gukorwo ku iguru ritu. Arogocwo Mwathani. Keguteithie tu. Watia haria. Mwathani agocwo. Koguo kirira kia Ngai uria gitarie niguo twagirirwo gukirumirira. Ni waigua haha andu mauga matikuria giathi kia Bathaka ihinda riu ria mweri wa mbere tondu kwari na gitumi. Koguo riu ni ndacokia kiuria giaku. Mwathani agocwo. Giathi kia Bathaka no kirio mweri wa mbere, either mweri wa mbere kana mweri wa iri kuringana na watho wa Ngai. Naguo undu ucio ukionwo ni muthamaki ona kirindi kiu giothe ati ni wagiriire gwikwo. Tondu ucio magigitua watho wa ati uhoro uhunjanirio ku Israeli guothe kuma Birisiba o nginya Dani ati andu moke Jerusalemu mari Bathaka ya Jehova Ngai wa Israeli. Kou ni undu ni hathirite matuko maingi matamirite o ta uria kwandikitwo. Ni kwaninite matuko maingi Israeli matarite giathi kia Bathaka. Tondu ucio atwari marwa magigithie na moimite he muthamaki ona nene ake Israeli ona Juda guothe o ta uria gwathanitwo ni muthamaki. Makoiga atiri inyuĩ ciana cia Israeli garukirai Jehova Ngai wa Ibrahimu na Isaka ona Israeli nigetha acokerere matigari manyu ma andu aria mehonokirie moko-ini ma athamaki a Ashuri. Giathi kiu ndiramwira uhoro wakio nikio giathi gia gucokerera Mwathani. Gitekitwo andu maticokete. Mwathani agocwo. Giekwo niguo kuonanagia andu ni macoka. Cokererai Mwathani muri giathi kiu nigetha Jehova amuririkane o ta uria kwandikitwo. Na mutigatuike ta maithe manyu na ariu a ithe wanyu aria magararire watho wa Jehova Ngai wa maithe mao o nginya akimatiga agituma matura mao matuike maganjo ona o mukuona o ta o mukuona. Na riu tigai komia ciongo o ta uria maithe manyu maciumitie. No wiheane ihe Jehova mutonye handu hake haria hamure o hau atuite hamure tene na tene na mutungatire Jehova Ngai wanyu nigetha marakara make manene muno magaruke mamweherere. Ni undu mungicokerera Jehova ariu a ithe wanyu ona ciana cianyu ni makaiguirwo tha ni andu aria mamatahire nao ni magacoka bururi uyu ni ukorwo Jehova Ngai wanyu ni akinyagiriria andu wega wake na akaiurwo ni tha. Na mugimucokerera ndakamuhutatiria uthio wake. Tondu ucio atwari marwa magithie makigera itura kundu guothe bururi wa Ibrahimu na Manase o nginya Zebuluni. No andu a matura macio ni mamathekereire ni kumamena makimanyarara. Riu no korwo kwina andu maramena makanyarara.
ni undu ndiranirira uguo kaba uguo ndathoma hau mwathani agocwo. Na ona gwatuika uguo ri andu amwe a Ashuri na Manase ona Zebuluni nimenyihirie magigithie magikinya Jerusalemu. Ona gwatuika kwina andu amwe maregaga makanyarora uhoro ucio. Mwathani agocwo. Ucio waheanagwo ni mundu ucio watumitwo na marua. Mwathani agocwo. Andu amwe no maiguire na makenyihia na magicokanira Jerusalemu. Ona kwa Juda ri Ngai ni atumire andu akuo magie na ngoro oro imwe nigetha meke o ta uria gwathanitwo ni muthamaki ona nene na undu wa uge wa Jehova. Na kwa kou Jerusalemu wikigomana andu aingi mweri wa keri niguo makarie giathi kiu kia migate itari miibie nao marekerende kiingi muno nao makiarahuka makieheria igongona iria ciari kou Jerusalemu ona igongona ciothe cia gucindira ubumba nao magigithie nacio magicikia roi-ini rwa Kidironi magigithinja Bathaka muthenya wa 14 wa mweri wa keri nao athinjiri Ngai ona Alawii magigiconoka makiyamura magitheria magigitwara indo cia mahaki ma njino kou nyumba ya Jehova nao magikirugama handu hao o ta uria mutugo wao watuitwo o ta uria watho wa Musa mundu wa Ngai watarie. Athinjiri Ngai magikimije mije thakame iria mamukirite manengeretwo ni Alawii ni undu kwari andu aingi kirindi-ini kiu mateyamurite na tondu ucio Alawii nio maheirwo wira wa guthinja nyumba nyamu cia Bathaka ni undu wa mundu uria utetheretie nigetha mamamurire Jehova mamatherie. Ni undu kirindi kiingi kia andu naguo uguo ni ta kuga andu aingi a Ibrahimu na Manase na Isakaru na Zebuluni matietheretie no ni marire Bathaka iyo matekurumirira uhoro wayo uria wandikitwo. Andu ni marire Bathaka matekurumirira watho wayo uria wandikitwo ni undu Hezekia ni amahoeire akiuga atiri Jehova uria mwega aroetekera kuohera mundu o wothe uria uroretie ngoro yake utongoria-ini wa Ngai o we Jehova Ngai wa maithe ona akorwo ni mundu uteyamurite agetheria o ta uria ritheria rikonie handu haria hamure ritarie. Nake Jehova akiigua Hezekia akiohera andu acio nacio ciana cia Isiraeli icio ciari kou Jerusalemu hindi iyo ikiria giathi kiu kia migate itari miibie mithenya 7 iri na gikeno kinene muno. Nao Alawii ona athinjiri Ngai magigoca Jehova muthenya o muthenya makimuinagira na inanda iria cianukaga muno. Nake Hezekia agikihe Alawii othe aria mari ho ogi na utungati ucio wa Jehova ndeto cia kumomiriria. Mwathani agocwo. No igwa hau Mwathani akiinirwo na inanda iria cianukaga. Mwathani agocwo. Uhoro ucio gikiagirira na tondu ndeto nyingi itumaga mundu arote. Mwathani agocwo. Ndikwenda uthi kurota no uhoro ucio. Mwathani agocwo. No ni ndirenda wiamure na wambiriria gwitheria. Hatigarite thiku 25 hatigarite thiku 25 na ndirona coordinator wa kuria Thika ni arikitie guka. Mwathani agocwo na ni wega Ngai witu amurathime na mwike wega. Koguo mundu gwitwo David we ni wenderera kuhe githomo mahinda-ini maya ugaire andu aria ageni matucereire. Mwathani agocwo ona aria angi aguku no coke onengere coordinator atwire undu uria areciria niguo mwagiriru. Mwathani agocwo na Ngai witu niwe kumurathima na mwike maundu mega. Jesu amurathime na muturie wega-ini wake.